Mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio thingira-inĩ wa iregi gatagatĩ ga President William Ruto na amwe a atongoria kuma Mount Kenya ũkĩte thutha wa mĩcemanio ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũnini wake Kithure Kindiki na atongoria a Mount Kenya. Agenda nene ya mũcemanio ũyũ yuma nĩ ya kwarĩra ũrĩa icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩgũtabanio. Icera rĩrĩ rĩroka gathũrũmũndũ-inĩ ka ũng'etheri mũnene ũrĩa ũtũgĩtio thirikari gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩamũheire kura na njĩra nene. Atongoria na maracemanĩtie mararĩ 41 mũthenya wa Friday. Tukĩrĩ ona andũ kũu thĩinĩ marakiuga nĩgetha mateme njĩra kwambe gwĩkwo delegation ciambe ciũke na kũragethondekwo budget o mũtongoria ciringi 5,000 nĩgetha moke makĩarĩrio mathii mamũtemere njĩra nĩgetha akĩhote gũka. Nĩ icera president agĩthiĩ no nginya korwo abangĩte wega mũno tondũ ahĩtio ũguo nĩ egũkorwo nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona kũrĩa kũngĩ kũrĩa andũ marathima nginya makamũgĩrĩria. O kũrĩa angĩenda gũcera tondũ nĩ president wa bũrũri timũgirie rĩ nĩ acere no tũkĩende andũ akĩrĩ mahananio na Akenya arĩa angĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere president arabanga gwĩkinyia gĩcigo-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, na harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte atĩ president arathiĩ gũcera Mount Kenya rĩrĩ atongoria gũkũ magayũkanĩte nĩ gũkorwo atĩ ona mũcemanio-inĩ ũyũ gũtirĩ mũtongoria ũnyitaga Rigathĩ mbaru wĩtĩtwo. Ndĩreciria nĩ discrimination na gĩciaca arĩ ona kĩhoto gĩa gwĩka ũguo tondũ rĩu niĩ angĩnjĩta njĩre andũ agĩta mbuci makamũhũrĩra rũhĩ no ndege gwĩtĩkania nake no ndĩmwĩre agoka ere andũ agĩta mbuci bara ya ndũnyũ njerũ gĩta ĩgathirari. Rĩu aroka Mount Kenya ĩhana ũndũ ũngĩ gũkĩra ũrĩa amĩtigĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo, na nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu Mount Kenya ĩkoneka nĩ ta kiumĩte mwena wa thirikari. No tũngĩenda okorwo nĩ agũka rĩ oke bara ĩndĩku atiga gũka kwĩranĩra kana gũka ku inspect tondũ we ti engineer ati kũrora kinyete ha ucio ti wĩra wake. Icera rĩrĩ rĩratanywo gũkorwo rĩkĩrongoreria na ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ, no ataramu a maũndũ ma kĩũteti marona ta president agũkorwo arĩ mĩceni-inĩ ya gũthima ũriku wa iria kĩũteti na hihi nĩguo agĩe na ũtheri wa ũrĩa akahũra ũteti wa gĩcigo gĩkĩ gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩmũrehe Mount Kenya nĩ gũka gũthima nĩ ta gũthima harĩa ndia nĩ gũthima harĩa rũĩ rũrikĩire nĩgetha rĩu kuma hau acoke kũmenya ũrĩa gũcoka gũka gwĩka strategy. Hihi riboti iria akoragwo akĩneo nĩ ya Kĩmani wa Icũng'wa rĩ atĩ ground no njega o akĩmenyaga ti njega we mwenyewe tondũ ndarigĩtwo na intelligence yake rĩ no ende gũka gũthibitisha biũ kana nĩ ma ground ĩyo nĩ yathirire. Niĩ ndingĩmwĩra eterere oke bara yarĩka oke damu yarĩka oke ũndũ mũrĩku oke arugũrie ũndũ mũrĩku. Akĩaria na ceceni ya Kameme na njĩra ya mwanya kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, Rigathĩ nĩ augire atĩ president nĩ abatiĩ nĩ gũtarĩria wĩgiĩ tabarĩra iria eranĩire mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, mũrũgamo ũrĩa ũronekana kũnyitĩrĩrwo nĩ ambunge arĩa manyitaga Gachagua mbaru. Koguo no twĩrĩgĩrĩre ta kĩbĩbĩria angĩũka atwĩre bara ya gĩta ndũnyũ njerũ ĩgathirari tondũ nĩ amĩrugũrĩtie maita merĩ, atwĩre ndemu itũ ya Marewa yagĩire kũ. No korwo ndahingĩtie macio okorwo nĩ areranĩra kĩndũ eranĩre ihinda rĩrĩa maũndũ macio megwĩkwo na nĩ ihinda rĩa ma rita rĩrĩa ndagakĩranĩre ningĩ age gũka kũhingia. To rĩu ona gũthiĩ kuga barabara cia mau nĩ ikũrĩka bara icio cianjirio nĩ Uhuru kahinda karaihu ũratinda ũgĩta atongoria nĩ kĩkomera nĩ ikũrĩka nĩ kĩndũ nĩ ndeto cia maheni. Hamwe na ũguo atongoria maugĩte atĩ president nĩ abatiĩ nĩ gũtarĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kĩrĩma gũtunyũkithio iturwa ngũrani iria ciraikarĩirwo nĩ atongoria kuma Mount Kenya, kwa mũhiano arĩa mareheririo ũtongoria-inĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ cia bunge. No tũkĩende kũmenya okorwo nĩ tani gĩtĩkĩra ndĩraikarĩire ĩnda ngĩragĩkĩheanire o Nyandarũa to tũkĩrĩa bunge angĩ akiuga niĩ nĩ tũtaratwarana aya aragĩtwarana nao ĩnda ngĩrakĩheire ũmwe wao. No twende kũiguo Kamũrang'ari nĩ agakĩra andũ a Mũrang'a kĩrĩa kĩratũmire aingate Ndĩndĩ Nyoro aneane gĩtĩ gĩake Siaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.